Good. Gatho cia mwanya muno makiria muthenya wa umothe na ngunyita ugeni thiini wa session ya Inoro TV ni makinya mathaa magutonya thiini wa thoko tungeturia biacara irathii na mbere cikigariuraga ngwiraga ndi muonjire na mbe mwenganga wa Njoroge no ndiratwikania maturi-ini matiganite gutigirira ati ndakorwo ngikurehera ageni ni onjoria undu umwe na athunduri a ikiro itiganite mbere ya ngwirite umuthe nguceretie ku na hito ko tukirora ke muthenya wa umuthe nyame ngetie kana ngetie SMS ciganona kuria kwa SMS yakwa ya 22488 na hale ha Facebook yakwa ya Ng'ash Njoroge na ya Inoro TV. Jabe gwitoke IK wa Kirigitie kuria mwena wa Kirigiti county ya Kiambu. Thank you brother. Heja bege tagwo Wanjara ni my cousin ona yo geithike muno my brother na wa muthia ni mundu gwitwo Daniel Kamau acia marugamirire aria aiji mokete kwitukira njira cia kwitiganite cia ukinyaniria wanaigua uthiete handu kaigua shosho wanywa mwira umuthi mukunywa gacoro karugitwo na indo cia kimerera indo ta thavai terere gatagati-ini kaindo ikitiganite umuthi nguceretie kaunti-ini ya Meru gacamane na njamba kana ndagitari witagwo Faulu athondekaga mitu indo itiganite thavai terere gatagati-ini kindo cia muthemba tocio. Karibu sana bwana Faulu thiini wa session ya Inoro TV riwitamburukia wega andu magikumenye na ugiteme huda kondatema ati ukiri ndagitari nawe uthondekaga indo kana mutu na indo cia kimerera. Ali marito jitagwo Dr. Paul Kiambi, a nutritionist, muthondeki wa irio citu cia kimerera iria tukoretwo twinacio miaka mingi. Koguo ucio niwe wirwadutaga guthondeka indo icio nigetha muhuthira wacio ri ukorwo wi muhuthu. Indo ta ici ni marutu macio ni mathangu ma nduma, thabai, mianga, cassava, marenge na mona mbegu ciayo. Indo ciothe citu ira tuhuthagira cia kimera na gikwa. Indo icio ciothe nituhotaga guciumia na tugacithea nigetha ihote kuhuthirika indo iria batarania kuhuthirika. Ndagitari no nyende kuigua karugano kuria undu uyu wambiriirie nginya haria ukinyete muthenya wa umuthi ati handu ha mundu atherukie thabai, handu ha mundu atherukie nduma kana kiria kingi ukiona ni wega cigakoragwo cie mutu tucinywe ta curu kana tucirie ta ngima. Idea ya gukiria atia na uria ukite mikuritie nginya haria mukinyete umuthi. Project ya twamianjirie mwaka wa 2006 na gitumia kuanjiria ni ati nitunia kuna mirimu mingi tumitaga lifestyle diseases iria takoretwo iriho maida macio mangi mari hau na tukiona kwina thira mugondo no uthie tukwire uthira indo icio ndagweta tondu kurindo irendekana thiini wa mwiri waku na ukuri guthie gucietha na gucirehe na gucihuthira ri niro ya kaida kanene na nigo ya ngarama nene. Uno twahotire gwiciria twika research ni indo iriko icio cigota guteithia system ya mwiri yote kuruta wira wega ura Ngai amyumbire gethe korwo ikiruta wira. Na riu niho rutokire na idea ino ya gwatiriri indo icio tukora tukiga indo iringi thiini wa covered tugacihuthira indo irendekana ta mucere uguo kana indo icio kana mutu. Indo icio no tutagũcithondeka uguo na ciote gusafu thiini wa mwaka umwe mundu agicihuthagira cie thiini wa andu ara ahotete guciga na no thigura uvatairie. So na niho twakinyire tukiona ni wega tukorwo twina ngiona ni wega kuona that idea ya gota gucithondeka na gucipackage nigetha ndo mahote gukora magicihuthira tondu daktari gikwira ndwina enough vitamins, ndwina enough vitamin A nondu wa maitho kana iron nondu wa thakame. Indo icio cirenda indo icio citu cia kinduire. So na guthia gucietha thoko o muthenya ri ni korwo igarama nene. Riu tukona ni gava gwika variation indo twetagwo ikobo the funds nigetha ukorwo gucihuthira indo urachenda gucihuthira. Yes, arafu niyo twakinyire andu hau tugipartner na Equity Bank that was the year 2018 makihota gututeithiriria maundu ni maingi ta makondo tukorwo twina arimi ta 5,000 na andu aya arimi tumayaga contract ya guturimira indo ici rimo ni mari maga igakira gikiro kia ura tukubangite
kunetuya Equity Bank magatuhe mbeca tukahota kureha arimi na undu ngena kunetuya nginya tukahe order cire iguru muno ni supermarkets tondu indo cio no guciona muno thini wa supermarkets nyingi na riu tukana LPO tukamanegera magatuya at least mbeca advance ya kuhota kugura packaging materials icio na gutwara nginya mutu ucio aria urabatarania riu tuka mekuguru tukona ni marateithia mundu na macoka magatinia kurigana na mbeca igira ki thini wa account kwitukira namba yakwa SMS haha andu maranjuria ngurie mitu mukoragwo na mithemba igana ta nigetha mundu akimenya kuringana na thina wake ajikinywa mutu wa muthemba uriku ithe ta ikombe the funds tuna mitu mithemba ta 14 no ira main ni mitu ya ucuru ithondeketwo na indo ici ciothe ni mitu ya chapati ya chavashi na idigitaga food supplements food supplement ne gukoro ni maruturi magapako me marutu ako ni thabai gapa ikaruto thabai nyene ko indo icio ni twaga shipaki o kidu akako ni muringa tukwata na muringa nacho nigetha uhote gukorwo ikoro multi purpose kana ni kindu urahota kuhuthira ari maundu maingi ari irio ari mai ari ucuru we ukahuthira andu aragwa ni ho bati wika atia kuhuthira unduge wa bata muno ndenda udariri handa gitari tondu andu no marigwo muno uria muthia wa uhoro thavai urituika mutu uria terere muthia wa uhoro urituika mutu ndenda tutwarithie kamutaratara-ini kau kuma haria mugunda uria mundu mwagetha terere mwagetha thavai na kiria kingi uria mukaga mugathia muthia na githii gia kawaida kana hathiaga ate na njira huthu mutaratara ukoragwo hanate twarike ni twaruta indo icio ari arimi ni tukanacio undu wa mbere ni guthima igacoka igathambio na charike ni ciathambio tukwa twina machine twa slicing machine ya gujitinagia size o imwe ni refatairie na twarike ni twacitinagia uguo ri tukashireha ri thini wa dry no murona na tugaciumithia na charike ru ni cio mari na tugacoka tugathima mucha content ira ina cio yarikia ni cioma tugacitwara githii-ini na kuna specific githii kiria kiota guthia tondu githii mono kia thitima no gite no gite mutu muingi muno kana powder no ndu ni korwo iri huthu to an extent ingikoro speed ya githii-ini ukorwo inene no imihure gutuike ira nyingi ni ire guthia na ni ire guthia na ruho tunenda kama chingara machine gukorwo igithia kahora ina running igithia kahora nigetha ihote kuruta at least some percentage of kindu ukuhotaga guthia so kuma hau ni go package na gutwara thoko iyo ndio process ya tukorwa tukihuthira. Of course dakitari ni ukiwe wega muno bata wa undu wothe ni gwithondeka mbeca na mbeca ciuma thiini wa thoko no nyende unjire kana mutu wanyu ni ukiumete guku Meru na mukautambia hihi thiini wa matura matiganite kana hihi urakenyuo o guku kaunti-ini ya Meru ugithie supermarket nyingi thiini wa Laikipia nigukora mutu ucio Meru county nigukora Isiolo county na Tharaka Nithi county surrounding ira twina cio thiini wa Meru county na kuma hau ru Nairobi ni tugotuma mutu ucio muingi muno Nairobi na some other parts of the country on export netwekaga nginya go export mutu ni tu exportaga especially in Hungary ala makoro makenda mutu muingi muno wa mutu wa marigu thenia cenjirie muno na riu njiguaga karuga ni my cameraman ucio murugamite nake hau njiguaga kinja riu thenia hanire ngicagi njiguaga ahurira thimu akanjira hihinye henya muingi atwendagirie na uko matura-ini ndie kana inyue ni muhimbiritie technology teo karuga akoragwo akinjira uhoro wayo riu ni cenjetie ni gicagi horo wigi kuhuthia muhaneria wa kimbeca maundu macio ni mahuthire thikũ ici tondu Equity ni tuhuthirie maundu tondu in fact ona mbeca cia ciuma murimo cioka thiini wa akaunti itu ungienda gutumira thiini wa akaunti ya mundu ucio ri uguthagira *247# wahuthire one kwayaga ikuragia wenda gutwara mbeca icio ku ukamihe and then urucio ni watuhuthiire muno na biashara ikihutha tondu wa kurihana. Right, na tondu mathaa makwa ni marathira
he madam wetagwo Wanja nĩ cio mwena ake hau mũriganĩtie hau Wanja aranjĩra ngũrie andũ ethĩ rika rĩrĩ inini na kwĩna arĩa maikangĩtie tũmatukũ rĩu harĩa nĩ njĩkĩrĩ hihi andũ aikĩro icio cierĩ ũkĩmaringithania nĩ twĩtĩkĩrĩte tondũ andũ ethĩ aingĩ mendete rĩngĩ kũrĩa chipo indo ici cia ihenya nĩ metĩkĩrĩte atĩ no marĩe mũtu ũthondeketwo na terere na thavai kana manyue cũrũ ũthondeketwo na terere kana na thavai kana hihi matirĩ marayũkia ũhoro ũcio ketuwe nĩ metĩkĩrĩte no ti kwenda kwao gwĩtĩkĩra nĩ kũringana mathĩna marĩa matũnganĩte namo na makona solution yao rĩ thĩinĩ wa indo ici kwoguo tondũ ta ciana rĩ ũngĩthiĩ warie na mwana mũri irio ciaku iria njega nĩ gwakwĩraga kama sio chipo dad ni chapo mam so aho arĩ ũndũ ũcio rĩ rĩu nĩkĩo ũkorwo kuna mũtu wa chabati igatukania na indo icio nĩgetha ũhote gũthondekera mwana okorwo nĩ cabaci arakorwo akĩbatarania nayo no ikoino indo icio cia kĩndũire na mwana ndakũmenya ni ciararĩa no at the end of the day no ũkorwo square at least 80% ya kĩragi ya gũteithia system ya mwana ũcio ikorwo ĩkĩruta wĩra wega so andũ nĩ macokete kuona ũteithio wa indo ici good thank you mũno ndagĩtarĩ Paul nĩ watũbundithia wega na kaũndũ ka mwanya karĩa ingĩenda indo makorwo makĩmenya na magĩthoma mũthenya wa mũthĩ nĩ atĩ nĩgetha athiĩ kũruta wĩra no nginya mwĩrĩ ũkorwo wĩ mwega koguo nĩ nginya andũ metĩkĩre kũrĩa irio njega nĩgetha mĩĩrĩ yao ĩkorwo ĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩgetha makorwo makĩhota gũthũkũma na gwĩciria ũndũ mekwandandũra biacara ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire asante sana ndagĩtarĩ Paul nĩ twakena mũno nĩ ngatho mũno mwĩrori ngwĩciria wake igwĩra ũrĩa twagĩthoma ũmũthĩ tũgũthomaga biacara ya gũthondeka mũtu wa kĩmerera na nĩ wakĩigua ndagĩtarĩ ũrĩa mambĩrĩirie ũrĩa mokĩte makũrĩte nginya harĩa makinyĩte ũmũthĩ na muoroto wao nĩ gũgũteithia we nĩgetha ũkorwo na mwĩrĩ wĩna hinya atĩ wathiĩ kũrĩma wathiĩ kũgũra biacara okorwo nĩ ya sales kana kũrĩa guothe ũkoragwo ũgĩthiĩ gwa mũthenya wakorwo atĩ wĩna mwĩrĩ wĩna afya njega ya gũkorwo ũgĩthũkũma itanathiĩ bureki hihi nĩ ũĩ atĩ thĩ yothe handũ ya rũma bũrũri wa China ũkoragwo na gĩcunjĩ kĩa 7% kĩa mũgũnda ũrĩa wothe ũrĩmagwo irio itiganĩte thĩinĩ wa thĩ na ningĩ nĩ mahotaga kũhũthĩra mĩgũnda ĩyo kũrĩma irio cia kũhũnia gĩcunjĩ kĩa 22% kĩa andũ othe thĩinĩ wa thĩ tũkoragwo tondũ makĩria ma kĩndũ bilioni 8.1 ndĩroĩ rĩu nĩ wamenya ũmũthĩ na ti maĩ ngũnyuanga nĩ gacũrũ nĩ ndĩracoka nĩ ũguo nĩ warĩkia nĩma hatirĩ na thĩna hĩndĩ ĩrĩa inyuĩ mũrarĩrĩria maũndũ maya no niĩ ndiagĩrĩirwo kũmarĩrĩria ti wega ũguo mami haya good karibu sana nĩ twacoka rĩngĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wonjoria na ũthundũri mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ngatho mũno nĩ tondũ wa ndũmĩrĩri cianyu nyingĩ ici ndona mwandĩka cikonainie na wĩra ũcio wa mũthuri ũcio tũkiuma nake thĩinĩ wa part 1 ya programu itũ hwaĩ kana mũthenya wa ũmũthĩ nyambe ngetie SMS cigana na haha mũndũ gwĩtwo wa Stacy asante sana ũgeithĩke mũno mũthuri wĩtagwo Sami wa Kĩambo ũyũ nĩ mũini nĩ ngatho mũno my brother na ngũrĩkĩrĩria na mũthuri wĩtagwo wa Mĩrĩ roho safi asante sana nĩ tuonete anake aitũ magĩthiĩ macukuru ma kothi cia moko magathoma makarĩkia na angĩ ũkaigua makĩnegena gũtirĩ na mĩeke ya mawĩra ndĩna mũthuri wĩtagwo Simon Nyaga wa Mwangi nĩ mũrutani wa kothi cia moko atwĩre thirikari irokĩra ha mũrutwo arokĩra ha igatukorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ anake aitũ mathoma na airĩtu nĩ makorwo makĩona mĩeke ya mawĩra karibu sana bwana Nyaga thĩinĩ wa session ya Inoro TV mũthenya wa ũmũthĩ na tũkwambia tako ndarĩkĩrĩria naho horo wĩgiĩ kothi cia moko kũrĩ anake aitũ na airĩtu aitũ na ngũkwambia na kũria kĩũria gĩkonainie na facilities kana indo cia gũthomithia anake aya na airĩtu aitũ thĩinĩ wa thukuru cia kothi cia moko ta bũrũri twĩna enough kana indo njiganu equipment cia kũmathomithia nĩgetha kũmaharĩria mawĩra marĩa megũcoka mathiĩ hihi mũndũ eyandĩke ona kana andĩkwo handũ thank you mũno na gwĩthia eroreri aitũ othe na
njuge nĩ wega nĩ opportunity ĩno ya kwarĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mũno mũno arĩa marathoma kothi cia moko iria ciĩtagwo technical courses. Njuge kothi ici kwa rĩu nĩcio tugaga nĩcio cirarĩa, nĩcio rĩu tũngiuga ciĩna mbia, tondũ ti kothi cirabatara prior education, ti kothi cirabatara atĩ ũkorwo ũthomete previous qualification. Rĩu kĩndũ kĩrĩa tũngiuga kĩngĩ limit ciana citũ nĩ exposure. Wa mbere mathukuru maitũ maingĩ ma technical facility iria menacio na ũrĩa technology ĩthiĩte nĩ ũkuona technology nĩ rathiĩ at a very high rate kũringithania na equipping ya macukuru maitũ. Koguo no njuge kũngĩhotekeka cukuru citũ cituĩke equipped, mũno mũno thirikari itũ ĩtũ na the modern instruments iria cikũhota. For example, thikũ ici nĩ ũkuona mĩakĩre ta rĩu ya nyũmba, mĩakĩre nĩ cenjetie, ũkora kaingĩ andũ aingĩ mahũthĩra gypsum gwaka, na pattern ingĩ njerũ ciũkĩte, tiling different versions, na koguo andũ mangĩthiĩ na mbere na gũthomithio na the old versions nĩ ũkuona nĩ megũtuĩka outdated na nĩ megũthiĩ market nĩ kũmaikia nja. Koguo equipping nĩ muhimu mũno na ya indo iria very modern. Ngwĩta mwarimũ tondũ nĩguo andũ aingĩ magĩgwĩtaga gũkũ kaunti-inĩ ya Meru na kũrĩa kũngĩ. Andũ aya nĩ ũkoragwo nao mũkamathomithia makarĩkia magacoka magathiĩ na kũrĩa nja, no nĩ harĩ thĩna ũmwe ũkoragwo wĩkuo mwarimũ, atĩ mũndũ ũcio one athiĩ gwetha wĩra akorio ũhoro wĩgiĩ experience yake ya wĩra kana ũndũ ũcio arenda kũruta wĩra waguo. Two, okorwo nĩ athiĩ nĩambia wĩra wake, tuge rĩngĩ aragĩthomeire wĩra wa mechanic, rĩngĩ nĩ plumber na mangĩ ma mũthemba ta ũcio, ũkona andũ matiramũtrust mũno kana matiramwĩtĩkia tondũ marakiuga nĩ mũndũ fresh kuma rĩngĩ wa institution. So tarutani nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo ũrĩa yoka na kũrĩa nja nĩ mũharĩrĩku kũigana gũtigĩrĩra atĩ ndegũthiĩ handũ ũrio experience aigue nĩ akua ngoro kana age mweke wa wĩra? Ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene ũtũmĩte ciana citũ na nĩ ithomu cikare mĩciĩ, tondũ nĩ mathomete na mena maratathi no makaga experience. Na njuge kĩhonia kĩa ũndũ ũcio nĩ maita merĩ. Ena approach ya kuma cukuru na hena approach ya mũrutwo we mwenyewe. Ya kuma cukuru rĩ nĩ gĩthomo tũkĩmathomithia hĩndĩ marathoma rĩ, tũtige kũmathomithia more of theory atĩ tũmaigĩire marĩkia nĩguo magathiĩ kuona experience. Thikũ ici kwĩna integrated system ya gũthomithia na nĩguo twĩkaga atĩ hĩndĩ ĩrĩa arutwo acio marathoma, wa mbere arimũ arĩa maramathomithia makorwo as much as possible makorwo andũ mara practice ũrĩa marathomithia. Menya gĩthomo gitũ gĩtitambũraga ũguo, as long as we nĩ wathomeirio ũndũ kana ndũrĩ wageria. Nĩkĩonaga rĩngĩ nĩ ũkuona mũndũ athomithio ũhoro wa finance na ũhoro wa business na ndaraiga nginya ona gatuko na karĩkũ, ũngĩ nĩ professor ndaraiga. No hena the new system ĩrĩa tũra appreciate very much atĩ nĩ ũkuona mũndũ nĩ practice na nĩguo arathomithia. Mũndũ ũcio nĩ ambaga gũkorwo na passion na agatũma nginya na arutwo aya macenjie intention ciao mende ũndũ ũcio mareka. Na system ya cukuru nayo ĩthiĩ ĩkĩmaintroducaga to internship mahinga. Hĩndĩ ĩrĩa ciana ciahinga nĩ ndi advocateaga makainũka, reke ũndũ ũcio areka rĩ athiĩ he mũndũ ũrĩa ũreka take agĩgetwo ka internship na atuĩke mentored. Mwena wake nĩ mũrutwo we mwenyewe. Thikũ ici nĩ ndĩrona arutwo aingĩ wona marĩkia, ndiũka nĩ ũndũ wa kwĩtĩkia mũno, nĩ arenda kwamba rĩu kũrĩhia goro na arenda nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa athomete rĩ ũraigĩrĩra kĩ ũrandĩha kĩ mbere, na ũndũ ũcio nĩ ũramatera chance nene mũno. No hena angĩ nao na nĩ ndĩrama encourage mũno, very humble, nĩ mara accept fine ithuĩ nĩ tũthomete na ndĩna theory, no hena kĩndũ itathomete tugaga gĩthomo kĩa learning through experience kĩu ndithomete. Akauga niĩ ngũka kambuni-inĩ yaku ndikwenda ũndĩhe, no ũngĩona ũndũ ũrĩa ndĩreka nĩ mwega rĩ no ũkũmenya kĩrĩa ũkũndĩha, no nĩ ndĩrenda nyambe satisfy kĩrĩa thomete. Andũ acio ti aingĩ, na hĩndĩ ĩrĩa yothe kuona mũrutwo athiĩ to that level nĩo tugaga anyiha auga niĩ nĩ ngũingĩra kambuni-inĩ ndarĩkirie cukuru matiũragĩra. Tũkĩrĩkia mwarimũ mathaa nĩ mathiĩte mũno nĩguo nderwo nĩ wanja tume studio.
na nwageithio muno by the way nandikira hana your brother ugwito Jehia ari my classmate turanie kiuria kigie anakia na ile tuitumari chego mashukuru ri ni urakora nayo hena gathina karoneka ningi kegie arutia giawera kuma bururi-ini ma nanja ukona ni moka ni maigira thini wa market ri ukona mwana cheka na mwiritu wito arikia cukuru athiandikwo eukoro erungurwa mundu ndio kuma thini wa nja ya bururi ukona undu ucio ni urakorwo ukimoraga ngoro na njira nene muno hihi ni ate ungima advice riria marathoma meharire ate gutigirira ati ona kwarehwo mundu nji kuma nja ya bururi twike munene wake ni ukorwo ariona mundu wina kaundu extra oi na age prove thini wa wira ucio arakorwo akiruta nima ndo ni very demoralizing ndio kuona kindu kira tuli tuthomeire hareho mundu ungi na kwajira guthukia muno wewe waikio hau mundu wa moko na wewe expert na rikio kwarora kuona mundu uyu nduri areka na ndu ndungimuruta mahitia tondu ayuka boss yaku njugia atiriri again maita ni mwena wa student kana muruto we mwenyewe ri nituga muni agirirwo add value fio ore gwite atiriri to the modern demands handu ungithomithio ni college kana ni cukuru na handu we mwenyewe ugwithomithia nigetha ukorwo very competitive handu hau tu cukuru gutwara ni ugwitwara ukorwo very competitive na muno ri na maundu maria wikite tina kanua riu practically ukonania mane mo maira maria adutite na ugikinya to that level na nikio igihimiza ando itware mareka kothi cia moko na mundu ndakaigane na kile rathoma actually tugaga uthomaga 10% uthomithagio 10% 90% ino ri ni ha utumadu akorwo uhanine na andu aya angi ukorwo we outstanding ukorwo we unique na dina mundu unique tondu ona andu aingira marahea na mawira ri menda kindu kiu kiume ke unique na hindo ngithoreka kanyamu kega ni ugucario muno muno uri ungiri njugi atiriri ada marahea na mawira etikiai tuga trust your product tondu ni nyonaga kwina thina ucio muno hekaro no kahena gwati andu mathire makigira ndege-ini mari lecturers a university fulani hidira maigirire gitangatho nigethe kure makirwo pilot ni muruto witu makiuma othe tondu ni maramenya atiri kindu athomi mati na imani na mundu ura atwara ndege riku kuno njuge reke andu itu tukorwo twina imani na igithomo kira tumahete reke tumahe opportunity ya go showcase ono magitiaga bidire reke tutige kuma demoralize na nikiona ngena muno hindira nguigua ati ni marahe opportunity ginya ya gwaka indo na makendia locally to promote product citu kuo no njuge ni very demoralizing no ona gikinyaga gikiro-ini kiu njuge we mwenyewe ni gwituma tondu njuge bururi u kana thino hatiri ni competitive ni very competitive na hatiri mundu agoka adimadi service yaku kana kirio redia ndo kuwira tha na muno ndeho thirikari itu support na ikuri iheo na iheo cia ciana citu tutigaye ko tuna ma college maitu tuna so many TVET colleges no njuge utina shortage ya TVET college no ukarora ko na atiriri hena percentage ire thiete irathie TVET nini muno tondu aria matathiete ri mararora aria mathiete ku wona ma graduate ni kumathiete makona ni athomire akirikia thoma nake na githie TVET kana githie university na turi onake guku ona actually no kohika undu kwa direka le turathukuma undu umwe kana ndathukuma kumukira uya kona na kafani ona akaginya kamunyururia ona kafani itagithire handu tono ndiragithukuma kugo tugiatiriri reke tutika tuma encourage ara mathomete ona magituma tutikae muigino reke we encourage udira mareka na nigetha ginya ona aria matathiite tuko tukimekira hinya ona nyi mwathie mutiako mwe the same level nigatho muno makiria mwalimu Nyaga nitwa taukirwo muno ndu wa mwanya muno wa gweta wangenia muno na ngwicia ni maigua ni haigwa iga ati kiria urathomera kana kothi urathomera riria mwahinga thukuru mundaga athi kuhura menyonyo hindi ya holiday athie the handu afundithio kana akorwo akigain experience nigetha wona arikia cukuru akorwo
na mundu na experience njiganu anjiambiriria wira wache kana ndiko handu akorwo i mundu anjikirutana na njira ya girira. Asante sana bwana Nyaga, twakena muno. Murori ngwece no akigwa twakirwo ni bwana Nyaga ni mwarimu na marutani wa arutwo wa kothi cia moko, na wakigwa ni amareria wega anjikorwo i murutwo na anjikorwo ndikirite cukuru ndugithi cukuru ni ukorwo kimenya fatire gwikatia ngwiciria hau ni mwakinyita hatiro nje gwika mathaa makwa ndero ni mathira ni mundu gwitwo wa Jamena Karuga tume thiini wa studio muthenya wa umuthi gugutigana uria wendia na uguri wa shares urahanaga thiini wa kiumia giki aikaria kuria mwena wa Harambe Turasha Kibeveri county ni ya Nyandarua kuniko kwa Nyaga umuthi ni nyumo kamukira ngaithi mutongoretio ni Reverend Stephen Ng'ang'a wa kanitha wa AIC. Asante sana, tucamane kiumia giukite ngwiraga ndi mwonjire na Ng'ang'a wa Njoroge tuthie na mbere na kumatha indo. Nĩ ngatho.